mwanake uyu turareherwo ni muthoni wa cai ugwitwo Baba Owino tukareherwo kamemeri mwanake ucio ni erigite kuhura mundu rirathi o uguo tuhu ona hatari ngucanio cia kiuteti akaruta mucinga akahura mwanake rirathi mwanake ucio ni erigite kuruma Uhuru wa Kenyatta na family yao ciugo itari njega muno mwanake ucio riria Rigathi wa Gachagua aingatagwo haha bunge arogamire kamera-ini akiuga that is none of his business uguo niguo Baba Owino oigire hindi Rigathi aingatagwo haha bunge mugaro na watho mubunge ucio Embakasi Baba Owino arogamire akiuga that is none of his business ona ndathire bunge ku debate motion ona ndathire ucio Rigathi wa Gachagua no macokete magaikara thi kirabu na muthoni wa Kirumba makanyua magacora gatuni uria Baba Owino ekurehwo kameme umuthi andu itu me so exposed twagite nginya mundu ungi ba protect niko ingatwa marike tugikomba alafu mundu ungi haha ecira ni ekuhuthira hinya wa kiga aheane Nairobi haha tondu wa njohi na no horo wa gutoro rumu tutigwitikira urimu ucio murega andu a nyumba itu muthi ngwaria na Gikuyu tondu ndenda kwariria anake na iretu a mami maitu Mumbi na baba Gikuyu na hena tundu tukoretwo tugithie na mbere ngwenda kwariria tondu wega gutheria maundu na hindi ya siasa ni nginyu na narratives ni nyingi iragitindikwo ni andu na maundu ni maingi marario but particularly kiria giatuma nyende kugweta kaundu gaka na ndikagweta na Gikuyu ni tondu hena report hena narrative iho na narrative iyo ithondeketwo ni NIS na igacoka ikenderio andu guku ng'enda-ini na makarihwo wega ni NIS makorwo makimitindika na ndaria na rũthiomi rwa Gikuyu tondu andu aria maratindika narrative iyo ni andu marakiaria Gikuyu na ni andu marathikirio ni andu a nyumba itu Gikuyu gitu nikio ndaiga ngwari na Gikuyu na mungithikiriria ngwiciria ni muiguite andu aingi makiuga ati some of the influencers ni makoretwo makiuga ati kiama kia DCP ni gikagia na abunge aingi no gitigia president tutikona William Ruto ni agacoka kwina andu maraiga uguo na actually influencers aingi muno maragia na Gikuyu moe na ni kuri ho marihitwo na NIS nikio ndoka haha therio horo ucio tondu kuga ati kiama kia DCP nikio gikahata ite ciothe cia bunge ri no kura cia president gutigakorwo ri ku ni gutu mislead ku ni guti andu itu tondu riri how comes mundu agathi polling station athure kiama kia DCP kuma MCA MP senator women rep governor no haria kure ya president ri ati ndagathura candidate witu wa United Opposition atagathura William Ruto. So this is a lie na maheni maya mathondeketwo ni NIS na particularly wira wa mo ni ku make sure ni metherio andu itu matuke compromised niguo andu itu mambie gukua ngoro niguo mambie gutuika psychologically prepared ati DCP ni kurutira munene muno ni gakona na bunge no William Ruto ni agacoketa president iyo narrative iyo ithondeketwo wega na kadizeno wega muno ni NIS andu aria oge ni mamianete ndauga tondu William Ruto no akorwo na mubango wa gukiia kura kana gwikata na mundu maria mangikorwo agikota mundu no na ithu tutikomete ona ithu no turebanga no riu ri ni uru muno andu aria marihitwo ukorwo makiendia narrative ino na ni mu maiguita makiaria muno agitacirwo ao kradi kuri ya US na njira andu itu aria ogi mutigere guthikiria irimu mutigere guthikiria andu akigu andu acio ao kradi marihitwo na NIS ni NIS ramariha ni muraiguire juice platform ini yake akiuga ati DCP ni kage na ite no gitiga president William Ruto ni agacoka iyo ni narrative ya NIS those people are paid ukorwo magitambia ndeto icio because ndungitwira atiriri ati okwo DCP ni gakigeite ciothe kura cia president kai gagithie ku kura ya president kai gagithie ku ino ni narrative irugitwo na igathondekwo ni NIS andu aitu matuke compromised andu aitu mambie kwenderio guoya andu aitu mambie kuona tari undu impossible gutwa William Ruto one term
na nikio marathi makeregerio kana narrative gaka gekuo influencers ingigweta na marito haha ndagweta umuciro wa Ukraine to no okoretwo agicokera kaundu kau muno platform ile ciake she's paid nena yes gukorwa gikoguo na influencers yagero guku gwitu na riu atatia tutam of course atatia tutam ni muraigwa makiugo go makauga DCP mutakura viti no hare igoro utigakorwo kaundu kau kana ario githurano twirigite gwika gia 2022 na hehe karitio ni Kalonzo wa Musyoka na maita maingi kahuthagirwo ni NIS hindi ria marenda gutuna andu meciria kana riria marenda mukonaga perception kamuharuke meciria-ini psychologically mambie kumu prepare rigi kaundu marenda ku achieve, and that is the case and that is what is happening. Uguo andu aitu ni wega muikare muwi uguo maraiga DCP ni karite. You know, it is funny, they are so confident, they are sure DCP ni karite. No na ndera kumena atiriri tiga ikuga ati DCP no ni karite na mugokinyo horo mukaiga ati kuri gutu tikona giti uguo muraiga DCP ni kahataite. Even the presidential seat mundu uri ga front on United Opposition ucio ni wagatuika president wa Kenya 2027 undu riri angikorwo DCP gakora ma MCA guku guothe ri abungeri maseneta na magavana imenlepo ri kaini acio magathura andu itu macoke hari iguru maya guthura candidate wa opposition ate mathure William utiri kiruta kiu njiri andu itu thabari ya kuinukia William Ruto ona ni hindi nyitete thinga kwanja riu thaici kuria guikarite ngomata ngeingirira ngai ngomata ngeingira tu athukanie maundu kwa bahati mbaya uria thaici kwigite William Ruto ni muinuku mucie utati wa Kenya Mount Kenya niwe heanaga direction no gutuika president wa Kenya, and so far Rigijini hotata ku consolidate andu itu Mount Kenya wega muno na njira nene na karehe andu ta Martha karehe andu ta JB othe makombe kindu kimwe wenda kumenya no gatuika president wa Kenya 2027 rora haria Mount Kenya iri rora haria Mount Kenya igaikia kura hau no president ekaima ondu kuringana matrix cia gucinda giti 50+1 requirement ya ABC Mount Kenya tufataraga ku unite with another one region tugacinda giti. That is what we did 2013, 2017, 2022 actually. So koguo uria thaici igite with Kalonzo Musyoka na Kirima haha, and then we have Matiang'i, we have in fact na tuna surplus by the way. It is not going to be 50+1, it is going to be over 70+1. Uria thaici igite ngomata ngeingira haragania maundu ngomata ngituikania kiharo na suka mutune atuye maitho thaici uria kiigite it is not 50+1, it is 70+1. Thaici uria kiigite maundu matangicenjia. Of course, we have Ukambani, we have Mount Kenya, we have Kisii, part of Nyanza, we have Western, we have Coast, tuko na Nairobi hapa. In fact, Nairobi gutire mundu gathurwo giti akorwo tua one term, and more so muno ko tua DCP kana Wiper. Uguo njira andu itu mutige kwenderio narrative icio, andu acio ni maramuhenia. Kiama kia DCP gigacinda ite ciothe na hari iguru presidential candidate uria tugakorwo twinake ta United Opposition no twaikiria kura. So gwenda gutheria hau niguo andu itu muigino narratives ici irarihirwo ni NIS influencers makaheo makambia kuitindika te DCP ni karite no William Ruto ni agacoka. That is a narrative designed by the NIS na influencers makarihwo mamitindike kuraga andu itu ngoro, but that is not the case. Kure ground mambo ni tofauti ona nyone murona. Hena kaundu kangi ngwenda ku address na kaundu aka ni ka Nairobi na nyumba itu muthikiririe muno mwe kuria muri uria guikarite tondu muri andu ogiri na ndenda gukorwo ndi very honest ni ngwenda kwaria na Gikuyu uria guikarite tondu muri andu ogiri kwa gukorwo president ndekuma Mount Kenya tondu ni ate makaiguithaniria kwa gukorwo deputy president ndekuma Mount Kenya tondu ni ate makaiguithaniria ona ringi gite gia prime minister tutikana igoka guku no kiuria ni riri andu aitu thirikari ino ri tutingitikira ithio uguo na angikorwo ni ithu tuguthondeka president uria ugwathana 2027 ri no nginya na ithu tutikira guthondeka governor uria ukora Nairobi wa nyumba ino itu ona korwo twaneana ri tutingikenena ningi ciothe na nyumba itu na mutige kwenderia uguo hau mugitwo wa kabira mugakigana mugatondora mutige kumenwo mukemena mutige kurumwo na nyumba keruma
na mutige gutua ega muno na gutahwo ni tundu twa wana akoro hegite tutakana go shit nigite kiaga bana Nairobi ena yango sofa Rigi na Kalonzo wa Musyoka na Eugene na Mara na Matiang'i ni maiguithanirie atigite kia governor wa Nairobi kiroka kwi mundu wa Mount Kenya iyo ni maiguithanirie uguo. It is already agreed. Gite kia governor wa Nairobi kiroka kwi mundu wa Mount Kenya ni maiguithanirie uguo. And that is why you believe ni mara support andu aitu muno ale me yimirite kwa Nairobi na DCP tu andu ale me yimirite kwa Nairobi. Reke ide mwire horo mwe mufatie kumenya na gwaria sararuku mahitia mara twerekeirio gwika Nairobi, mahitia mara twerekeirio gwika Nairobi ni ta maria twekire 2022 hida twakanagio horo wa William ni twerio horo wake tukirikania ni oragite ciana kiamba 207 tugicoka tukirikania mundu ucio ni muici no tukiuga ye ni okire kanitha na kihera na kihonoka na kio hakiremba na gituka mundu mwega uguo niguo twaigire na tukiuga ndangiraga ciana ringi na tukiuga ndangiya na tukimule kura citu tugikararia athuri ara matutaraga hindi iyo Uhuru wa Muigai wa Kenyatta na athuri angi na Maina wa Kamanda athuri ara makoretwo guku siasa-ini cia Mount Kenya kana cia bururi kahinda karaihu aria matukanite horo wa William tugitua oge muno tukimakararia umuthi o mahitia maria William Ruto acukagirwo niguo tutikamuthure ri ni mwareka makuraga ciana magubara bururi no twaigire atiri to ni okire kanitha na Biblia ni acenjia agituka mundu mwega mahitia macio twaiginoire the red flags iria twaiginoire tugithithurua William Ruto iria twakanitio ni athuri nicio iraturi umuthi mwanake uyo turareherwo ni muthoni wa cai ri ugwitwo Baba Owino tukareherwo Kamemeri mwanake ucio ni erigite kuhura mundu rithathi o uguo tuhu ona hatari ngucanio cia kiuteti akaruta mucinga akahura mwanake rithathi mwanake ucio ni erigite kuruma Uhuru wa Kenyatta na family yao ciugo itari njega muno mwanake ucio riria Rigathi wa Gachagua aingatagwo haha bunge arogamire kamera-ini akiuga that is none of his business uguo niguo Baba Owino oigire hindi Rigathi aingatagwo haha bunge mugaru na watho mubunge ucio Embakasi Baba Owino arogamire akiuga that is none of his business ona ndathire bunge ku debate motion ona ndathire guceve Rigathi wa Gachagua no macokete magaikara thi kirabu na muthoni wa Kirumba makanyua magacora gatuni uria Baba Owino ekurehwo Kameme oke hau na kamilioni mathondeke tari iria mathondeka karataci cia patapotea iria cietagwo kanyakanya makahariria andu aria meguikiria 5,000 10,000 2,000 atire fees marana gatuni kau ri kerekeirio gukoni Mugikuyu hakiri eciria Baba Owino ri nio hakiremba riu ni ahonoka ni atiga gutuika muragani ni atiga komena nyumba itu ni atuika mundu mwega atino tumune giti kia governor ndrenda kuga atiriri na muthike nyumba itu interest cia nyumba itu kuri na interest citu Nairobi twita nyumba ithuĩ turenda mundu ukurangira kiria already gira Nairobi kia nyumba ino itu acoke ateithie ciana citu gwetha utonga Nairobi iyo niyo interest itu nikio turiga governor no nginya ime Mount Kenya mundu ungi ogwiciria ewe ekwenda governor uri mutwaraga rumu wi governor uri muguragira mzinga maundu macio nieke atekuingiria nyumba itu giko-ini kiu maundu macio nieke atekuingiria nyumba itu giko-ini kiu mundu urenda governor njokere ringi wa kumuguragira mzinga kumutwara mugithi na kumukomagia rumu ethe governor wake atekuingiria nyumba itu giko-ini kiu ithu tutire biacara-ini yo ya wana ithu tutire biacara-ini yo ya giko ndina ruo muno governor na twehenirio ha nyingi tugika mahitia Uhuru wa Kenyatta agiturehera igathe mena raira tukiuga tukwenda Sakaja ni muthaka tukiuga tukwenda Sakaja ni akoragwo na ndonyi tukiuga tukwenda Sakaja ni araria nyihitie umuthi mundu ucio ugitwa Sakaja niwe urihaga mikora igathii gucina biacara cia andu Nairobi na nyuno moyo uguo hindi ya maandamano you know that very well umuthi indo cia andu aitu citwikite so much exposed turahurwo ni William tukahurwo ni county government ya Nairobi andu aitu aria maigithitie kuu andu aitu maroka wira kuu ni kurira mararira umuthi andu aitu me so exposed twagite nginya mundu ungi protect niguo ingatoma ige tugikomba alafu mundu ungi haha eciria ni ekuhuthira hinya wa kiga aheane Nairobi haha tondu wa njohi na no horo wa gutoro rumu tutigwitikira urimu ucio and let me say here na ha ndireria ta mumembo wa kiama kia DCP na ndenda kwaria ta youth leader wa kiama kia DCP kaunti ya Kiambu Nairobi ithuĩ ta kiama kia DCP twina candidate
na thimu ĩrĩa Rigiji ahũrire Kameme tondũ he was strict nĩ gũtirikwa tirikirwo nĩ mũndũ mũkocio nĩ gũtirikwa tirikirwo nĩ mũndũ mũkocio Rigiji akĩhũra thimu ĩyo Kameme ndahũraga nĩguo marĩ na Babu Owino na ndahũraga gũkindĩra Babu Owino ta gavana wa Nairobi ahũraga thimu ĩyo agĩcokia missed call cia mũndũ mũkocio o tondũ amenyete kũhũraga maita maingĩ no mũndũ mũkocio nĩ amenyaga nĩ atĩ areka akiamũkĩra thimu ya Rigiji na akĩmĩrekera loudspeaker Babu hau aketiriki Babu ageithio nĩguo inyuĩ Gĩkũyũ mwĩ kũrĩa mũrĩrĩ mũhenio nĩ mũndũ mũkocio atĩ ona Rigiji nĩ ara support mũndũ mwanake ũcio kũrũgama gavana Nairobi and that is not the case. Rigiji gũtirĩ handũ endorse mwanake ũcio wĩtĩkia gavana na gũtirĩ handũ na mũbango wa kũmũsupport already we as DCP party we already have a candidate in Nairobi already registered na tũra support ũguo mwĩeheranie biũ na maũndũ macio gĩko kĩu kĩrathiĩ na mbere Kameme gĩko kĩu kĩrathiĩ na mbere Kameme andũ nyũmba itũ mwĩeheranie na gĩko kĩu biũ ithuĩ tũtirĩ biacara-inĩ ya gĩko na gũtirĩ hĩndĩ interest cia mũndũ ũmwe ona ta korwo twakĩga andũ a nyũmba itũ interest citũ citingĩingĩra karima kamwe ona korwo twakĩga tũtingĩcenjania interest cia nyũmba na karima kamwe gĩkeno kĩa mũndũ ũmwe gĩtingĩtũma ithuĩ twĩhothe nĩguo tũkenie mũndũ ũmwe nĩ ciana cigana ũmũthĩ Nairobi no marara magĩthiĩ na ũtukũ gũtharia indo ciao nĩ ciana cigana ũmũthĩ ciarekeire gũta mawĩra tondũ marengatwo kũrĩa Nairobi nĩ airĩtu aigana aitũ tuonaga makĩrĩra magaita maithori indo ciao cigĩcinwo kwa Nairobi hĩndĩ ya maandamano gavana ũrĩa wĩkuo tũmĩte nguri na thaa ici twamwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũikare thĩ ta nyũmba twĩna support ya Kalonzo nĩ etĩkĩrĩte twĩna support ya Matiang'i nĩ etĩkĩrĩte twĩna support ya Eugene nĩ metĩkĩrĩte makaiya gĩtĩ gĩkĩ reke tũhe andũ a Mount Kenya nĩguo indo ciao cirĩa cigũkũ igĩ na mũrangĩri ithuĩ tũretha maitho nyabara manager mũrangĩri wa indo citũ na acoke ateithie anake tũ na ithuĩ tũramena Nairobi gwetha kĩndũ that is what we are looking for. That is what we are looking for. No kwĩna andũ angĩ marenda kũreduce biacara ĩno into pillow talks and bed matters and sex matters and alcohol. Tũtingĩtĩkĩra ũrimũ ũcio na nĩkĩo ndaria ũguo ndĩna authority tondũ ndĩtigagĩra kũrumwo ti kũndũ mũngĩnjĩka ti kũndũ mũngĩndwara no ngĩtũma andũ social media manume na makĩona ũrĩa ũkaimba Mount Kenya arute thuruarĩ ekĩre mũtwe anume kũu but for as long as ũranuma wĩ thimũ-inĩ nĩ ndimakĩrwo nĩ kũrumwo nĩ mũndũ thimũ-inĩ ini nĩ case nũmĩtwo nĩ Kalenjin ta ngiri 50 kuma rĩa ndambĩire gũtetera Rigiji nũmĩtwo nĩ Kalenjin ta hakuhĩ ngiri na rĩmwe social media kuma rĩa ndambĩire gũtetera Rigiji na andũ aitũ na Raila atanakuo nĩ ndarumagwo nĩ Njaruo ta ngiri 500 na ũndũ ũcio ndũrĩ wanjenjia so you need mũndũ wa kũmakio nĩ irumi no he ũndũ tũtegwĩtĩkĩra nyũmba ĩno itũ and that is why they had to nginya tũngĩcora raini tũgayũkanie andũ arĩa mekaga story cia cai na ũhoro wa siasa tũtigũtukania story cia cai na ũhoro wa siasa mbarĩ ya cai heana cai wanyu biũ Ngai nĩ amũrathimĩte thakara-inĩ kau gakũmenya nũ ũrutire ihu nũ ũhikire nũ ũbigirwo nũ ũmbĩtwo nũ ũrakua nũ ũrariũka waganu ũcio wothe na wana ũcio wothe mũrĩ arathime kũmenya ndeto cia cai that is your line of calling no tũtigwĩtĩkĩra mũrehe waganu ndeto icio mũhae wa cai maũndũ-inĩ ma siasa siasa tũraria ũhoro wa interest ya community politics is about interest. Politics about interest. Siasa ti cai. Tutigwĩtĩkĩra mũrehe wana wa cai thĩinĩ wa maũndũ ma siasa. And let me say this for the record. Njĩra nyũmba itũ andũ arĩa mahũraga cai ya Muthoni. Andũ arĩa mahũraga cai ya Muthoni gĩthaiga icio na okĩra na arĩa angĩ andũ acio mahũraga cai. Andũ acio mahũraga cai makoma mewĩra makoma makĩrĩhwo. They are paid. He mũndũ mwonaga kando akamahe ndeto cia ng'ania tandĩkai ũcio. Nĩ kũrĩ ho marĩha gwĩka cai icio mekaga. No ithuĩ andũ arĩa twĩrutĩire tũrageria ku advice community itũ ũhoro wĩgiĩ ũteti. We are not paid by anybody. Twaragia out of ruo rwa maũndũ marĩa tũrona. Na nĩkĩo mũthĩ ndĩrenda kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ. Arĩa makoretwo makĩaria ruo rwa rũrĩrĩ. Banya, Wanjohi, president wa mbunge ya Gĩthũrai, Kariuki wa Kĩrũga, sisi ni sisi. Andũ arĩa othe makoretwo makĩaria ũhoro wa rũrĩrĩ mena ruo. Na Wambui, kairitu karĩa kandĩia. Ndĩrenda kũnyitanĩra na ũmũthĩ. Andũ acio makoragwo makĩaria nĩ tondũ wa ruo rwa rũrĩrĩ. Na makoragwo makĩaria nĩ tondũ wa kwendera rũrĩrĩ wega. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo mahete mbia.
no kwina mundu ungi haha arenda ndeto icio ciothe cigathirira cai-ini tutigwitikira wana ucio na ndirenda ku encourage andu aria othe murarumwo ni a muthoni wa cai kura Kameme angikorwo ni waragio teti wagotetera nyumba ino itu na gutetera kihoto ndukamakio ni kurumwo ni a muthoni wa cai na agithire wa cai angi tondu me kumuruma niguo mutige kwaria niguo o maendie andu aria maramahembia na njohi tutingiedia ruriri kiga na tutingiedia ruriri njohi tutingietikira uguo njira andu a nyumba itu okorwo gwiko tuteko negotiate gitikia Nairobi Kalonzo Rigiji Matiang'i Eugene othe ni matwitikiritie na makaiguthaniria ati kiroka Mount Kenya mundu ungi gwiciria hau no acenjanie gitikiu gitu na kiga ahengere mundu ungi wana cio tutigwitikira na mathiete makaria na ndurire makamahe thiri citu acio a muthoni wa cai mathiete makaria na ndurire makamahe thiri citu tunajua Kikuyu kienda hapo Kameme ulialia hapo kidogo upeane pesa kidogo hapo unasaidia wale wako na shida alafu uita Gachagua fadhi awa Kikuyu tu ataanguka kwa mtego atakupatia kura za governor uhenetie suguo we uhenete thiri citu kwe ndurire uhenetie suguo we uhenete thiri citu kwe ndurire uhenetie suguo ako uguo niguo merite twikagwo ri uhenetie suguo tutikugwa mutego-ini ucio ndugi ukagweta Gachagua fadhi hau Kameme tukune kura the other day akimpichwa waigire that is none of your business mwamwitaga mukora mwamwitaga suti kubwa mwamwitaga sura mbaya just the other day but now because nirenda kura cia Gikuyu ri fadhi wenyi hiti hau Kameme wigwirwo tha iyo upuzi hatutafanya na njira ndo nyumba itu these red flags nicio twaiginoire hindi ya William nikio turarira umuthi tukironi akoraga cia tukironi akaiya tukirega today that is what he is doing tukiigino igathe muthe kuria turarira thaici mutikagerie kugwa mutego-ini wa giko giki turareherwo Kameme ni tondu muni okanigwa fadhi hau mundu ni okahuri tu amwenyihia mundu ucio ona mungikatia gutiri hindi fuda igituika digiri gutiri hindi digiri igituika ng'ombe ona mungikate gutiri hindi digiri igituika ng'ombe mathaa ma digiri ma kwania makinya no iriania mwanake o ni digiri ni mathaa matakinyete no ariania maundu maria kite icio ni red flags jiganu tutire tungimwihoka digiri ni turanyitana kuri iguru tukaiga one time no mutigetikire kuri yo ni urefi wa one time andu moke mainenda cia one time mahaite twacoka tutigwo tukirira hindi aria ritiga tuhiti you me the best thing with me ni njaragia mecira makwa na njaragia uria kuri tutigetikire kuri yo ni uri uwa one time haha twambie kurugaruga tondu mundu neiga one time haha ri uni muzuri mesema one time by the time one time ino irathire 2027 ri tuhitwo ni riarete tugekorako indo cia ritu gekorako cia citu igaikaratia tutigwitikira ona tukiuga one time kwa iguru ni sawa no gitikia governor hau tutikwendanira acio mahiuhagia cai buthi mumere uguo na mumere ni njita gukijana msafi na ndimakagio ni andu amaranuma numetwo ni andu ta milioni 1 kuma ndambeirie kwaria maundu ma ng'enda-ini uguo mundu gwiciria ni akuri handu ataro hau manume hatiri undu wa mwangika etho ndungi wa gwika fikisheni ujumbe kuya acio mahiuhagia cai na acio marageria gucanjania Nairobi na kiga makinyeri uhoro ucio naitwa kijana msafi ama Isaac Mungai youth leader wa chama cha DCP katika kaunti ya Kiambu na niye Ndiguraga Gura Wairumi. Thank you.